Hello. Lesson ya gatatu ya ibuku ria Ayubu chapter 11 niriko. Matha Ngai. Nimuri mwahitania na muciari waku. Mukahitania na mam kana mzai. No kaigua totangicoka muci. Ugakinya handu hiyo kaurwo haro. Ukaigua kuu totaracoka kana mukanayanania na muciari waku ukaigua totarenda kumuona. Hiyo niguo Ayubu aiguaga. Na riu muratawe witagwo Sofari ri arageria kumutara uria angerikava na uria Ngai angerathima muturira wake. Nio naratuhe lesson itu ya gatatu. Aramwira atiriri, onokorwo ni uraigua ta Ngai akweteirie, onokorwo wi murakaru, onokorwo ni uraigua ruo muno Ayubu, matha Ngai. Ni kuri kirathimo giukaga wa matha Ngai, ni kuri kirathimo giukaga wa coka mucie. No iwe ni urakaretio ni Ngai ni undu wa gwitikira usafe kana uhitukire kiundu kiu kwa njira iwe wetu takenda gucoka kanitha ono horo wa Ngai ndukawenda ringi. No Ayubu aratara murata no Ayubu aratarwo ni murata wake Sofari atiriri, ona kuhana uguo Ayubu, matha Ngai, cokerera Ngai. Ona wa matha Ngai ni kuri irathimo akurehagira, ni kuri thayo wa mwanya akurehagira, na ni kuri uhotani urionekanaga thini wa muturira waku. Noyo niyo advice yakwa muthenya wa umuthi. My brother na my sister, ndamenya ni painful, ndamenya ni ndiraigua wega ni uria maundu makoretwo magithi, ndona ta Ngai aragutwara wega, no na ngikuro ni urona Ngai tari gukugwe marakugwima migwe na maundu maku matirathie wega. Mumathe, mucokerere, na wa mucokerera hena kirathimo kia mwanya ukwigwatira. Twinyihia mbere ya Ngai no aritwambararia. Amen. Iyo niyo lesson itu ya Ayubu murango wa 11 ya gatatu. Matha Ngai. Rathimwo ni Ngai. Asante sana. Thank you muno.